address no nyende ku address andu itoe ritwa ringi meta no huthire kiugo kihuthu kana ritwa ihuthu ndo kwaga kiugo kingi ndimete haters. Ni ndiragira kaingi mitambo-ini ya Facebook na kundu kwingi nginya YouTube na TikTok, na ngona kuri na andu matakenagirira wira uria urutaga, na riria njui andu ria matarakenera wira uria uraruta ni ithue matarakenera wira uria turaruta, tondu ndigwiciria kwi mbara ona imwe ngiarahuka iri yaku yage kuhutia kanitha wa Githunguri. Ndigwiciria kwina mbara ona imwe ngiarahuka iri yaku yage gukinya Nyeri kana yage gukinya Murang'a. Umuthi no nyende ku address andu aria metagwo haters, ndimere ati kuri hindi bishop aturaga wika, kuri hindi aragia akoni we wika araria, ona kuri hindi andu mangiarugamire bara na mahote kumukararia tondu we ika. No muthi no ndugame hana ocamba njuge bishop umuthi ndakoragwo ika, ni ari atungatiri makoragwo thutha wake mamuhoyagira, ni ari kanitha atungataga wa thuri na atumia aya turona haha, ni ari makanitha makiria ma makanitha igana rimwe atungataga. Na ndimere atiriri muthenya wa umuthi kio kia Ngai kiugaga ciana iria mundu agiaga ari mwithi nicio igacira na thu kihingo-ini. Praise the name of the Lord. He muthenya ndirete my bishop hena mundu ndendaga gucokeria watakite bishop muno, na ndandikaga message ngibutaga tondu ndigwiciria kuri mwana ungi celebrate baba wa kirumwo kana agicinurwo. Na no nyende kuuga riria ma criticize na maruma bishop na mona gutire muhunjia waga gucokia, tutiaga gucokia tondu tutie na ability, twaga gucokia tondu bishop ni atukanagia na gatwira kanitha witu ti wa bara. Koguo njire haters umuthi ona ngikone iyo muretha, ona ngikone bia muretha, ona ngikone following muretha Facebook, tigai gwetha na muthuri uyu tondu muthuri uyu na andu makiri mamurumireire mamwitikitie kioneki giake ni kiona ithwe gitukuite. Ndie ngiaria mama bishop ngiuka thi waku ugaga ndari na andu kenda, na bishop nduhitagia tondu nima no mwe wa andu acio atatu mari mutumia first born igetua kumatara he mama itu arugamaga gite ya kansora rimwe tene riria gwabangagwo raini. Riu ni athiaga raini anene hamwe no gukerwo ati o mundu aruge hari mundu ra support. Riu mama onaga thutha wake no andu eri ona eri magaconoka makaruga raini yene. Riu bishop ni andokire moko-ini maku kwaria ma uria njowikaine tiguo ndoikaine, kwaria makiria ndi nakio ndiari nakio, kwaria mafavor ndari nayo tio ndi nayo umuthi. Gwenda kwira haters atiriri handu ha kurwa grace ingiguthondeka etha uria unginyitana nayo, handu ha kurwa na grace ingigateithia mamu wanyu na cancer wenyitithanie na grace iyo, handu ha kurwa na grace ingituma wone wira nja wa Kenya wenyitithanie na grace iyo. Tondu ria wahura muthuri uyu to muthuri ukoragwo ukihura andu aya othe mokite umuthi kunyitirira bishop witu. Bishop gwenda kurikia na kaundu gaka, hari mutumia umwe wendetwo ni muthuri wake muno no ndetikagia tondu muthuri wake ndahotaga kuofa maundu maria mothe mutumia akietagia. Na koguo muthuri ucio angiathirere mutumia wake ni gwendete, mutumia ugaga ako ni unyendete ngurira kina. Muthuri yake giginyania muno na kwina atumia ona haha no guo makiugaga wera muthuri ako ni unyendete kirondo muna. Ndu muthuri ucio ni agiginyanaga muno, erwo ni mutumia wake ako ni unyendete ngurira nguku agathia akagura, akera mutumia wako ni gwendete, mutumia kamwe ako ni unyendete ngurira mugunda. Muthuri akagiginyana muno akamugurira mugunda. Arikia hau ninge muthuri akera mutumia wake ni gwendete, mutumia kama ndunyendete ako ni unyendete je kirondo muna. Na finally tondu muthuri wake nendete mutumia wake, one day that woman demanded kiria kingiatumia karusi muthuri ucio tondu muthenya umwe amuya ko ni unyendete ri we urage njitikie. Praise the name of the Lord. Na muthuri ucio tondu no endaga gwe-prove tondu ngwiciria akiri o muthuri utakina mandua make ri ndiekiri atia niekiri oguo. Bishop witu nejaragia na hunjia itu makanitha ma JCM, na no nyende gukwirwo umuthi ahunjia itu ni makwendete muno, ahunjia itu ni makuhoyagira, ahunjia itu ni makunyitagirira. Na giko bishop anerwa ahunjia itu matigutite ndendo interpret undu ucio ni maheni matheri tondu ahunjia itu aria mari Nairobi na aria mari Kurayo na aria mari Naikuru gwiciria kuri magaga kuria manyitire kioneki kia JCM. Na turugamite ha muthenya wa umuthi bishop tukuhoe ndukareke tukue ni wendo
reka tukenio ni wendo. Praise the name of the Lord. Twitikirio guo tukwendete, ni njui wendetwo ni andu aingi. Wathi kuri andu a biashara maragia ruga njegere gugukenia to ni marenda uko wi wao. Wathi kuri pastors maragia ciugo njega to marenda gukuruta kuri andu a biashara utwike witu. Wauma hau wathi kuri wana sesa mekwario uguo no kwenda gukwihoya kaundu kamwe. Muthuri wa ciana nyingi ni wamenyaga uria kwigayania. Ngwenda gukwihoya kaundu kamwe Bishop ndinyihitie. Reka turi ta hunjia tukuigwe wi witu. O to ria andu acio angi mekuigwa wi wao. Nigetha tugitungata tugie na hinya. Tugie na uhoti. Nigetha na ithuĩ tũgĩtwara kĩoneki kĩa JCM na mbere. Thũ ici ciraharahuka ciakora tũnyitanĩte tukahota gũcitoria. Nĩ mũnyitagĩrĩra Bishop witũ. Nĩ mũmwendete. Nĩ mũmũhoyagĩra. Mũkwĩra haters atĩa. Ugai marohotwo. Ugai marohotwo. Ona Petro rĩrĩa okire akĩra Jesu ndagũthiĩ mũtharaba-inĩ no Jesu agĩgũthiĩ amwĩrire rudi nyuma yangu nini? Ũmũthĩ tũkuga haters rudi nyuma yetu shetani. Tauga rudi nyuma yetu shetani. Uga wega ũtarĩ naguo ona Jesu agĩtire mũthamaki mbwe. Ũmũthĩ tũngĩgĩta bloggers cia matũra mahũraga Bishop witũ mbwe. Ĩni na tũkĩtie Jesu agĩkorwo nĩetanire mbwe no njĩtane. Agĩkorwo nĩetanire shaitani no njĩtane. So Bishop ndenda gũkwĩra ũũ. Wĩna hunjia mena ũcamba na mena ũhoti wa kũigana. Nĩ tondũ we ndwendete mbara. No twende tu kwĩra andũ aya menyitanie na grace yaku nĩgetha matuĩke kĩrĩa Ngai endaga matuĩke. Tũhũrĩre Jesu rũhĩ rwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu.